Itũra-inĩ rĩa Mũthitha mwena wa Ngũrwe-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, tũraingĩra mũciĩ ũyũ na gũkora Cyrus Mbũrũ agĩtungatwo nĩ mami wao, amu arĩ na nguraro cia gũtemangwo ũru mũtwe na moko, nguraro iria citũmĩte matũrage thabarĩ ya gũthiĩ thibitarĩ ya Maragwa. Macemanirie na mbatũni ya nyanake ciaugaga nĩ cia gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩ kĩmatha-inĩ ma thaa 2 cia ũtukũ, kũrĩa kĩamũhũrire mbara ya gĩthigithanio gĩkĩmũtemanga. Magĩtũtemanga magĩtumĩrĩra ũguo matumĩrĩire magĩtwĩra ithuĩ na tũrĩa mũngĩkĩ magĩtwĩra ithuĩ tũrĩa andũ mũngĩkĩ ithuĩ na nĩ andũ anene mũno magĩtũtemanga magĩtwĩra ithuĩ tũrĩa andũ mũngĩkĩ ithuĩ na twendaga kũraga ithuĩ ona cimba nĩcio tũrenda kuona nĩguo matwĩraga. Itĩna inini tũrathiĩ mũciĩ ũyũ na gũkora Jeremia Wainaina arĩ ũrĩrĩ-inĩ arĩ muohe magũrũ make merĩ, magũrũ marĩa aunangirwo o ũtukũ ũcio na agĩtemangwo ciara cia moko merĩ kũrĩa arĩ na ndigi, na nyina aratwĩra nĩ mbeca aretha mwanake agekĩrwo cuma, gũkũ agĩtarĩria gĩtangĩko kĩa ũrĩa aragirĩka nĩ ruo amu ona ũrĩrĩ ndarauma. Magĩtũhũra magĩcoka rĩu magĩtũtemanga niĩ ngĩtemwo moko, ndatemwo moko nĩguo ndaigire bubiũ rĩu andũ moka andũ acio makĩũra makĩhitha. Arutwo aya erĩ magerirwo ngero ĩno nĩ andũ moĩ wega a mũrĩmo wa Kĩandera na makĩhũra roboti kũrĩ maabithaa wathani wa matũra, na nginyagia rĩu gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩkinyũkĩtio, na kuona thukuru ikirie kũhingũrwo marenda kĩhoto kĩao gĩthingatwo narua na mĩtũkĩ. Na rĩu ona thaa ici ona ũti ũndũ ingĩhotera gwĩka, ona ta thukuru ĩngĩcokwo ta mũthĩ ũyũ ona ndiũĩ nĩ atĩa ingĩka. Thaa ici ndĩ mũrutwo wa form 3, thaa ici gũtirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka, na ndĩraigua ndĩna kĩeha mũno tondũ nginya mbeca cia thibitarĩ nĩguo tũrethagĩrĩra. Ngacoka njokio thibitarĩ after wiki igĩrĩ nyone kana mahũre mbica rĩngĩ mone kana nĩ makwagĩra kana mekĩrwo cuma. Nĩ gĩko kĩagithĩtie mũingĩ na gũtiga aikari na ihoru inene magĩtigĩrwo na gũtharĩkĩrwo, gũkũ magĩcũrania kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria borithi gwĩkururia harĩ kuoera nyanake icio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Arĩ na thakame, ahanaga o thakame, ahanaga thakame theri nginya nguo. Na rĩu andũ acio nĩ matuĩkĩrĩte ihoru mũno tondũ rĩu mwana ta ũyũ nĩ aretwaragwo na ibarũa nĩ arathiaga, na rĩu ona tũraruta wĩra tũtangĩruta tondũ ona kahinda no muoeire, rĩu ona twĩna thĩna mũingĩ mũno. Ũguo tũraikara na guoya na tũtirahota gwĩka ũndũ nĩ guoya kuma rĩrĩa tuonire gĩko gĩkĩ gĩekĩrwo gũkũ. Guoya ritũ tũrahoya tũteithĩrĩrio. Andũ a itũra rĩu no tũgagĩkorwo na kĩeha tondũ ũmũthĩ nĩ ũyũ, rũciũ nĩ ũrĩa ũngĩ ekũroka gũkorwo. Komĩcina wa kaunti ya Murang'a Mohamed Bare na ũrĩa twaranĩirie nake na njĩra ya thimũ nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde na kuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ mekũhingũrĩrwo thitango. And we are asking questions why they were out after the curfew, but they have reported. They have been, the necessary police action has been taken, and the police are investigating. Once we apprehend the criminals, we'll prosecute them in the legal way. Nginyagia rĩu arutwo aya matirĩ marona kĩhoto kĩao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari itũra rĩrĩ maikare na guoya, na rĩu marenda maabithaa a borithi mathuthurie na maikie ngono arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Mũthitha, Ngũrwe-inĩ, Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.